hihi nĩ ũiguĩte ici? Ngoretwo ngĩdate Mũafrika, ngoretwo ngĩdate Mũigani. Mathekania, interviews, mwanake ukiri haha na akiri na rugano rwa mwanya muno. Celebrity news, thikũ nini tu thutha wa Ken wa kuraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. Ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunũka tũkũnengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Amukira ngethi ciakwa muno mwiroreri wa Nyarari ya Mũrang'a, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku ona gũgĩthiĩ na mbere na gũgĩsubscribe gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a. Na ndeto iria tũkĩrĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndeto cia kĩeha cia kũmakania, na ũũ nĩ thutha wa Kikuyu Entertainment Fraternity na mũno makĩria sector-inĩ ya acting nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩtũngwo nĩ ndeto cia kĩeha na cia kũmakania ona kũmatiga na maithori maingĩ ma. Ũũ nĩ thutha wa former actress wa Inooro TV na uria woikaine na akĩrĩ ngumo muno makĩria na act Central Cinema gũkorwo akĩhurũka 2 months ago na rĩrĩa akuire akĩheo mwana. No ndeto cia kĩeha muno makĩria nĩ atĩ kana karĩa atigire nĩ karĩkĩtie kũhurũka onako 2 months after the actress ũyũ na ũrĩa woikaine ta Noni Shi kũhurũka. Ndeto ici cia kĩeha irekereirio na gũkorwo igĩkĩrwo mũkonde nĩ Kanyanya Stars na kuria actress Noni Shi ari under kana ari rungu rwa Kanyanya Stars production, na arĩa magĩkorwo magĩkiuga it's so unfortunate that kana karĩa Noni Shi atigire nĩ gagĩkorwo gakĩhurũka. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Kanyanya Stars magĩkorwo makĩruta nĩ atĩ: hello fans, it's so unfortunate that you lost the baby boy that Noni left behind, RIP. Na ama fans magĩtũgwo nĩ ndeto cia kĩmako muno makĩria magĩkiuga may the baby boy continue resting in peace. Na ta mũndũ ũgũgĩtwo Pauline Pamora aikorwo ikĩmwĩra so sorry, accept our condolences. Shiro Gladys aikorwo ikĩmwĩra woi, may the Lord be with that family. Engineer Leo agĩkorwo akiuga oh my god, RIP. Nake mũndũ ũgũgĩtwo Shiko Jiro aikorwo akiuga reach home safe baby boy. Mũndũ ũngĩ ũgũgĩtwo Karen Blessed Wajiko aikorwo akiuga woi sad, may the little boy rest in peace. Nake mũndũ ũgwĩtwo Grace Wambui aikorwo akiuga RIP little angel, condolences to the family. Agitaitas aikorwo ikĩmwĩra rest in peace baby boy. Lispa Ajimo aikorwo akiuga so sorry, my condolences to you and the entire family. Na mafans magĩkiuga nĩ ndeto yake hatu kuona Noni Shi agĩkorirwo akĩhurũka mĩeri 2 tu, no rĩu ona kana karĩa agĩkorirwo agĩkĩhurũka gĩkagĩa nako nĩ karĩkia gũkorwo gagĩkĩhurũka. Na andũ magĩgĩthiĩ na mbere na gũkiuga Noni Shi akĩhurũke ũhoro ona kana gake gakĩhurũke ũhoro. Ici akĩrĩ very sad news kuona mũciari wa kana akue nako kana gagĩcoke gakĩmume thutha 2 months later. Na gũtikĩrĩ ũndũ ũgĩkiumaga Ngai na thutha yakĩrĩ mĩbango ya Ngai, na tũgĩkiuga may the baby boy rest in peace. Onake Noni Shi agĩthiĩ na mbere na gũkũhurũka thayũ. Ona kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũrakĩmendithĩria magĩthiĩ na mbere na gũkĩhurũka thayũ, nayo family Ngai arotuĩka wa kũmahengera thayũ na kũmaririkana. Na macio no mamwe marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngakũhoya na gĩtĩo gĩkorwo gĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, o like, o share, na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũkorwo gĩtiga a comment thĩinĩ wa comment section, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.